of Kenyans to lead us as our 5th president. Uhuru orĩtie Ruto ahũthĩre ciugo cia rwĩmbo rwa bũrũri kũnyitithania a Kenya na akamwendithĩria ũhotani. And so, Mr. President-elect, as you walk the path to your inauguration and beyond, you will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found within our borders. I therefore wish and pray for your success, as your success will be Kenya's success. Akiehera wathani-inĩ thutha wa gũkorwo ũteti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 na gũkorwo atungatĩte kinyagia gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa bũrũri, Uhuru nĩ acokeirie a Kenya ngatho nĩ kũmũthukĩra mweke ũcio. In all the work I have done as president, and in every presidential decision I have made, and in every executive action I have taken, in every bill I have proposed and assented to, I have been guided by the dream of our forefathers, and that is the dream to eliminate poverty, ignorance, and disease, and to improve the quality of life of all Kenyans, and to create conditions for everyone to achieve their dream. Oho, President Uhuru nĩ etĩĩire wĩra ũrĩa arutĩte mĩaka-inĩ 10 ya wathani wake, ona kwagĩa na mĩhĩnga na ũtingiaru, akiuga wathani wake wombirwo mũthingi-inĩ wa President wa gatatũ Mwai Kibaki, na ongereire atĩ thirikari ya Ruto ĩrĩ na wĩyathi wa kũhũthĩra mũthingi wa thirikari yake. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you. Mihango yothe ya kwĩhĩtithia President Mũthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nĩinĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kamĩtĩ ya mambura ma gũtiganĩra wathani yugĩte ageni 80,000 rĩu nĩo matanyĩtwo gũkinya igongona-inĩ rĩu. 60,000 marĩ thĩinĩ wa kĩharo, gũkũ 20,000 makĩrũmĩrĩra igongona rĩrĩ marĩ nja. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Thutha wa kiumia kĩmwe kĩa meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra igongona rĩa kwĩhĩtithia President wa gatano wa Kenya na munini wake, rĩu nĩ marĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Maobitha a mbirarũ a honge cia thĩ nyũmũ, rĩera-inĩ na maĩ-inĩ nĩ matirihĩte ũrĩa makoretwo magĩka o mũthenya kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩtĩ kĩrĩa President Mũthure agaikarĩra na cia ageni nĩ ibangĩtwo, kĩharo gĩgatherio, thingo-inĩ gũgekĩrwo TV kũrĩ arĩa matakahota gũkinya maitho kũrĩ William Ruto na munini wake makĩhĩtithio. The Assumption of Office Committee has been able to marshal this scale of preparedness within 7 days, and we are hopeful that we will have a very colorful ceremony tomorrow. Mamwe ya maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkanekĩka nĩ gũcurũria bendera ya President ũrorehera ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya rangi wa navy blue, na agatwarĩrwo harĩa agakorwo aikarĩte, nayo bendera ya President William Ruto hĩndĩ ĩno ĩgakorwo ĩkĩambatio. Mbirarũ cionanĩtie mũhano ũyũ na bendera yacio. Shangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea bendera hii na kuweza kutamatisha. Gari ĩrĩa gakorwo ĩkuĩte President Uhuru ĩkarutwo bendera 2 cia mwena akinya, na ihinda-inĩ rĩa sekondi nini mbirarũ ciĩkĩre bendera 2 cia President mwerũ. President Uhuru agathiũrũrũka mbirarũ ĩrĩ njĩra ya kũnyita ũgeni President mwerũ, nowe gũtirĩ igongona agatabanĩrio amu nĩ atigĩte gũtuĩka mũnene wa mbirarũ. Haha niho President Mũthure akĩhĩtithĩrio nĩ registrar wa igoti mĩhang'o ĩrĩa ĩgatongorio mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome, na mbirarũ ikamba kũhe igoti mweke wa kwĩhĩtithia atongoria aya mbere ya cioete mwaro wa gũtwarithia mbere igongona. William Samoei Mathaa ma rũcinĩ President ũrorehera nĩ akaneo rũhiũ rwa njora nĩ mbirarũ anengere President mwerũ ĩrĩ njĩra ya kũmũtigĩra wathani. Indo ingĩ iria President mwerũ akaneo nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩkamũtongoria gũtungatĩra bũrũri.
Akenya 60,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani na angĩ 20,000 nja. Ĩndĩ ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ na nja agatũngio mwago ũyũ wothe hakuhĩ na ithimi ciganaine. Like we said on Saturday, we are expecting 60,000 people here. The 60,000 people require no invitation cards. It's open to the public. However, at the main dais, like I said, we have 2,500 slots that we will be inviting the VIPs. Like I said again, we are expecting a lot of VVIPs, in excess now of 20 heads of states from across Africa. Aini a nyĩmbo ngũrani na athaki a mĩthako ya ngerekano nĩ matanyĩtwo gũkanacanjamũra arĩa magekinya igongona-inĩ rĩrĩ na makoretwo makinora ũgemu ũrĩa merĩgĩrĩirwo kũrehe igongona-inĩ rĩrĩ. Mũthenya ũrĩa Kenya makoretwo metereire wa kwĩhĩtithio wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ ũkinyanĩire kũrĩa atinyiti itemi othe matigĩrĩire meharĩrĩria ma igongona rĩrĩ nĩ makinya mũthia. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ruhonge rwa wendia wa ndawa cia thibitarĩ rutiganĩte nĩ rugĩte ũthiĩte na mbere na meharĩrĩria magũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ciothe cirĩ na ndawa na makauga nĩ mekurutithania wĩra na thirikari ciothe cia kaunti gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na thibitarĩ cia mũingĩ igũkorwo itarĩ na ndawa. Mũrũgamĩrĩri wa KEMSA gũkũ Terry Kiuge nĩwe ũrutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kwamũkĩra marĩhi ma thirĩ ũrĩa thirikari ya gavana Mwangi wa Iria atararĩhĩte hamwe na kũrehe ndawa iria iratwarwo thibitarĩ ciothe cia kaunti. Ĩno ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Nja ya wabici cia gavana wa Murang'a nĩkuo mũingĩ, arigitani na maabithaa kuma rũhonge rwa wendia na ũgũri wa ndawa KEMSA megũcemanĩtie kwamũkĩra ndawa ici cia mũigana wa ciringi mirioni 29 iria igũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti na itanyĩtwo gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Na ithuĩ ici mũrona haha nĩ ndawa cia 29 million na nĩ twarĩha thirĩ wa ciringi 30 million, koguo already nĩtũmahete biacara hakuhĩ cia mirioni 60 na nĩtũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na rũhonge rwa thirikari nĩgetha andũ a Murang'a mone ndawa cia raithi. Oroho thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩhĩte thirĩ wa ciringi mirioni 30 iria iragirĩtie KEMSA ĩkorwo ĩkĩrehe ndawa Murang'a hĩndĩ ya itĩna rĩa gavana wa Iria. Mũrũgamĩrĩri wa KEMSA akĩũria Kang'ata atare magavana arĩa angĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa marathiĩ Mombatha metĩkĩre kũrutithania wĩra na honge cia thirikari. Ithuĩ ũngĩ tũtikwenda kĩndũ, reke tũrutĩre wĩra wa mũingĩ mũno, kwanja ũhoro wĩgiĩ andũ arwaru. Ũngĩrĩa mbeca cia andũ arwaru ona Ngai ndangĩkuohera, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, na nĩkĩo ithuĩ tũraugire tũkwenda tũcokie ũrata witũ na rũhonge rũu rwĩtagwo KEMSA rwa thirikari. Nĩ tũgũkena mũno ũngĩkorwo ũgĩkua ndũmĩrĩri ĩyo handũ haitũ ũkĩmeraga ũrĩa tũkoretwo twĩbangĩte na kwĩharĩrĩria gũsupport counties, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ customers aitũ arĩa nene mũno, na reforms iria turenda cikorwo cikionania atĩ ciĩna matunda. In health product and technologies, you go for two things. One is affordability. Because resources are limited, you must get what is the most affordable for the people. Two is quality. And this is what we usually pride ourselves with. Our products are tested in a quality control lab that is accredited by WHO, and we ensure that we do not only sell affordable products, but also quality product. Na nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa ndawa thibitarĩ-inĩ, thirikari ya kaunti no ĩrugũrĩtie mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, gũkũ arũgamĩrĩria thibitarĩ ici makĩamba gũthomithio ũrĩa cirĩhũthagĩrwo. No twacoka twauga ũũ tũreka ũmũthĩ tũtikwenda twĩkage o hĩndĩ atĩ gwĩtaga andũ magoka makona tũkeheana ndawa, aca. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkĩte na kĩndũ gĩtagwo njĩra cia kĩrĩu iria cirĩtũmaga hote kũmenya ndawa kũrĩa irĩ kana kũrĩa itarĩ na kwĩrorera na thimũ kana screen thĩinĩ ya ofici yakwa. Our intention to make sure that the patient at the end of the chain
has been taken care of. The other thing we are trying to ensure is what the governor has just mentioned, that to make sure that the supplies we are providing from KEMSA do not go any other way, which has been, unfortunately, a case in the past. Riu muingi uri na gikeno kiuga ni urathinikite ihinda iraya ni kuhotoma kwa motungata ma urigitani. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kuma kaunti ya Murang'a tukwamba tuhumuke o hanini twamukire ndumiri cigano na cia wonjoria ni turacokereria. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Oh yes, we go down there top care. Tukinangiti, tukatinagia. Tigire we, niwe watera broti. Nane kio ndagika 10 kuma Kangudo Road. Turakurehera Shujaa Gardens na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migode noyeri. Turedia 595,000 okabuka. Na griga na limwe ishoigi. Tokare kanera. Na kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherere ofisi ne shitoro yonaro wai kanoto horera thimo namba ne 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Guko kwa Alpha Mabati, we customer wito, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati, makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hare kuhe beo jethi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia komita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika, Nanaikuru, Kanohore Dhimo, 0707 490 390. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup.
Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Boss, nyongera kama shara 36 liters. Wao lidani na shilingi 50. Iso na giri mwana manana. Mweli wala shilingi giri 54. Dukataga nyongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Murang'a Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikiri. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nitwacokereria na tugithie na mbere mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mushoba ugite ati atongoria a gitaru gia gatagati ni magirire gucokanirira na gucokereria bara ya unyui na uhuthiri wa njohi utari na githimi. Gathoni arutite ihoya riri akirehira faini ekuwirwo aria maraikaraga korokoro-ini cia ceceni cia borithi ya Githunguri maremetwo ni kwirihira faini amwe ao mari na mashira ma unyui wa njohi na angi mashira manini. Ekuwirwo 50 aria marahingiritwo thero mwena wa Githunguri ni marekereirio thutha wa kurihirwo faini iria matwirirwo ni igoti no makiremererwo kuriha. Nitohwa ni urevi no mweshimia ne okomuthi na ugaturekererio tugamucokeria ngatho muno ngihoka nya no tukene muno na no tugeri kurekebisha because ona ara matwetereire ndeke no tutereire guku matire ya kuria no ko tuna kindu gya kuria ri tukimatwarira tukananira nao hamwe tungienda ri ni mareke mundu andu marute wira na mundu tarehi na tuthikagiriri mundu aria na matige gutwitia bia tondu ringi ona mundu ndari na bia kuringana na uria guikaire na taithu andu anini turi aciari ona oguo turi mundu ndungiikara nyumba tondu wina ciana. Kuringana na komanda wa borithi mwena wa Githunguri Mirika Imenyi, aingi aria maraherithikira thero cia borithi ni aria manyititwo na mahitia makuruhanite na unyui na uhuthiri wa njohi, undu uria ucungagirira amwe ao kuingira maundu-ini ma uni wa watho na magekora mari moko-ini ma borithi na guthitangwo. Vijana wengi wanaingilia katika mambo ya uhalifu ama unywaji wa pombe ama kutumia miadarati, wanaingilia kwa ajili ya ukosefu wa kazi. And naamini ya kwamba mheshimiwa vile ameweza kuchukua hii nafasi, ataweza kuwashughulikia vijana kuhakikisha ya kwamba hawatakuwa wasted, wataweza kujipatia mapato hapa na pale, kuhakikisha kwamba wanaendeleza maisha yao. Kuringana na mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mushoba, riri ni ikinya mbere riria arenda kuhuthira niguo kugia na mweke wa gucokaniriria andu aya ethi niguo maheo motaro na kuhota kumateithia gutiga kuhuthira indo ici na oho mahote guteithika na mibango iria mariirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa utongoria wa wathani wa President William Ruto. Kwa mundu mamuri ni muri. Kaba twarie ma. How tutishira tukurekebisha. Murekebisha hau. Na ni hake hakunyitwo mukorurio nginya thaa 8 ri na nie ndore hau. A new dawn muthenya mweru wona wakia. No nginya nege tuyaure nguo nguru
twikire nguo njeru nigetha tuhote kuruta wira tondu ningiko ndina mawira ri endenda kuheana kiaya ri kumahe maria reru no mwaka mari ukwo wa mucomba na atongoria matiganite makoretwo makiuga ati he bata wa gucokia bara ino ya kurwa na njohi. By the way, gutire watho mwega thiini wa East Africa wegie njohi toria twina guo Kenya ni implementation yagaga implementation na coordination kumanagia na kada uka county government uka borithi uka ndagitari madagitari kunyitanira na maborithi handu-ini ha Inoro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. We asked Kenyan women what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ni mbeca turatumirwo kuma Ruraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-ini kota iguite ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria Ngururi phase 1, uria makutano. Thaici mena mugunda gwetwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Ndiete tudidi. Taito ni kure tondu nginya aria magurite Nguruni, na aria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina, omenya ndagika 10 kuma Kangundorori. Gothi